Ruhonge rwa ungania wa magoti nĩruo kiria nirutanyitwo kwambiriria kurutithia watho uyu wira kwambiriria muthia wa mweri uyu kuri aruti a wira aria makinyanirie mushara wa kurengwo igoti. Kuringana na muthathauri wa onjoria Njoroge wa Mbugua, watho ni guteithiriria hari kuhura njeki arihi ya igoti. Thirikari ni irongereire kiwango kia mushara uria munini muno o muruti wira agikorwo akio thiini wa bururi kuma 12,200 magana meri ma 60 nginya 13,000 magana mana ma 86. Oguo ni kuga mundu wothe thiini wa Kenya uraheo mushara wa 13,486 ndegukorwo agitinio igoti. Rendekithia minista wa kigina Henry Rotich rĩarĩte mũigana wa mbeca iria ciehereirio mũrĩhi wa igoti kana tax relief wongererwo kuma ciringi 1,280 nginya ciringi 1,408. Itena rĩa mbere rĩa mushara rĩa ciringi 12,298 rĩrengagwo gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana, gũkũ itena rĩa kerĩ rĩa ciringi 11,547 rĩkĩrengwo gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana. Itena rĩa gatatũ rĩa mbeca otacio rĩkarengwo gĩcunjĩ gĩa 20 harĩ igana. Itena rĩa kana rĩa ciringi 11,547 rĩkarengwo gĩcunjĩ gĩa 25 harĩ igana. Gũkũ matigari ma makiria ma ciringi 47,000 na ciringi 59 makirengwo gĩcunjĩ gĩa 30 harĩ igana. Nĩ ta kuga mũndũ aheo 50,000 50,000 no tuke mathabu macio ũkũnyita 11,597 urute he 50,000 kwĩcia cigũtiga kĩndũ 37,705 icio tinie 10%. Heizo ciatigara 30,705 urute another 11,507 utinie gĩcunjĩ gĩa 15. Kuringana na Njoroge, ikinya rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩire nĩ amu nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ gũcokia guoko kũrĩ mũrĩhi wa igoti ũrĩa ũhotithagia bũrũri gũthiĩ na mbere. Ũkorwo magĩũka na other strategies kana ũrĩa mangĩhota kuongerera aruti a igoti, tondũ ũngĩtara thĩinĩ ũngĩrora bũrũri wa Kenya andũ arĩa me thĩinĩ wa formal employment no kaingĩ makorwo makĩruta magoti. Kwa kĩndũ tuga broadening your tax base. Ũguo nĩ ta kuga nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthiĩ nginya jua kali na andũ arĩa matararuta magoti tũmarehe thĩinĩ wake. Koguo that's one of the reform ingĩwa kiria ya gũkorwo ĩkĩambĩrĩria to embark on. Ona kũrĩ ũguo harĩ bata gũtigĩrĩra kigina kĩrĩa kĩumana na ũrĩhi wa igoti nĩ kĩhũthĩrwo na njĩra ya ũigĩrĩrĩki, ũndũ ũrĩa ũngĩgirĩrĩria kuna guoko arĩa marengagwo igoti kumana na mawĩra mao. Ona gũtuĩka no mũigana mũnini tu wa kigina kĩrĩa mũrĩhi wa igoti akoragwo akĩrĩhio kĩeheretio, iki nĩ kĩonereria kĩega atĩ mũthia-inĩ wa mweri wa Januari nĩ agũkorwo akĩrengwo igoti ona inini makĩria harĩ mũcara wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. It's okay. Sawa.